Kigatho ringi tuthiaga nyamu tugathi tukirite maundu mothe na tuma ndonyu twathie thuguri ingi na thuguri ingi twathi kuria kwa Maridadi Motors. Maridadi Motors ni koragwo thiini ni oikaine muno ni makoragwo mena market nene muno thiini wa mitamburukirini ya Facebook na kundu kuingi muno andu ni makioi Maridadi Motors. Na umuthi tugukorwo tukiaririria utiganu wa gukorwo ukigura ngari, andu ingi mukaha ukwira uri ungigura ngari, no haha marakwira atiriri migunda ni koretwo too much, gutiri mundu tarendia mugunda, andu magatunywo migunda, ari angi magathi magakora ni irigirwo ni mundu ungi, mugagikorwo mukigucania muno. No riu Maridadi Motors muthenya wa umuthi maratwira atiriri handu ha magana mau matano mathimorire na guku broti magutari kabo marehere makugurire ngari na nigetha macoke makuhe baita. Nao ni tugukorwo tukimenya maundu macio makoragwo makiruta wira atia. Nikio twina Eric Mwangi na niwe CEO Maridadi Motors. Good morning. Good morning. Horo arushini. Ni mwega fio. Kwanyu ni kwega Mwangi? Witu ni kwega kabisa. We smart muno. Asanti sana. Umire mwena uriko? Nimire mwena wa Kiambu. Andu hetagwo 4 ways. 4 ways. Ni kwega kiuma? Ni kwega fio giuma rucini. Na ndaharerio rucini na mutumia wako. Kabisa. Aheto matubi. Arutire wira mwega, kurungara ku ni menyaga mundu uri umire kwi mutumia na mundu uri utanauma kwi mutumia. Todo atumia ni afata. Niguo. Ndukigeithanie kamera na be mumereri itwari yaku na tucoke twambiririe wira uri urutaga nigetha tukorwo tukiambiriria. Murega rucini eroreri akameme TV. Ni na ni njitagwo Eric Mwangi Ngige. Ni CEO wa Maridadi Motors. Na mothe ni ndacera guko gwa kameme nigetha twaranirie uria tungihota guteithania biashara-ini ya kugura mitoka kuma mabururi ma nanja na kumiendia guku gwitu Kenya. Niguo Mwangi. Ni utugirwo guku gwitu kana uri ndatheri? Guku ni ndoretwo fiu, gwikaraga hau ngareherwo tumai turaru. Ndi sawa kabisa. Thengio muno. No nyende kumenya Maridadi Motors ni ndu? Maridadi Motors ni kambuni ya kugura mitoka kuma mabururi ma nanja na ikahota kwendia guku Kenya. Na ni tukoretwo twi biashara-ini no ta kambuni kwa kahinda ka makiria ya miaka 6. Niguo. No ni ndita Eric Mwangi ndanjiriirie wira uyu hakuhi mwaka wa 2003 2003. Niguo. Koguo twina experience ya miaka mingi wendereine wa ngari. Niguo Mwangi. Undu uria wanjira wakorwo ukigegia kana undu uria ndathoma ni ati hindi yo tuguikarite nawe hau thi ni ati andu mathia magakora kambuni nene ya kwendia ngari mageciria kambuni iyo ni ya mundu. Andu matikoragwo makuukirwo ati ngari icio no ikorwo yakwa imwe ya Mwangi imwe ya mundu ungi imwe andu matire merwo uguo na gwiciria ni andu a kambuni icio matari meyumiria kwira a Kenya uguo. Na hihi ni andu no korwo ugititirithirio uhoro ucio ni wama? Tondu wira uyu wa kwendia ngari ni wira tugaga na githungu ni capital intensive. Tondu nigetha wihurie kiwanja kimwe ngari ta 200 ungitara akorwo ngari imwe ina value ta milioni imwe ukora riu kiwanja kiu ukorwo gibatara milioni 200 kana milioni 300. Ungigethara ati kwina ngari imwe ukorwo kiuma nginya milioni 8 ingi milioni 5. Kugo riu ratwikaga ni ati tunyitanagira na andu kiumbe kana amwe makoragwo me gurufu na tukahota kuruta wira ucio wa kumagurira ngari tugacirehe kiwanja-ini na tukahota kwendia nigetha mone faida. Niguo. Mwangi ni wakorwo wanjira atiriri undu uria andu matire mathomithio undu tocio, andu moi broti maguta mahitia ma broti ni mariku? Neke tuge uhoro wa broti ni wikireirwo muno na andu ingi makahota kugura migunda, no andu aria othe tukigurite broti ni twi kugura ni raithi, no gwicoka kwendia naguo ti raithi makiria. Koguo riu andu ni ngwecia ni marabatara kuongererwo idea ingi cia biashara iria citaraiga mbeca ciao handu matarahota guciruta. Na githungu tugaga nigetha ukorwo ukihota ku recoup investment yaku riria urabatara gutumira mbeca icio no ndungi. Riu gukora ngari ona ikorwo onayo ndikiguragwo muthi na kendio rucio, ugukoragwo kahinda ka mieri 2 kana mieri 3 kana mieri 4 thiete muna ngari yaku ni nyendie. Riu ka decide kana ni ukwenda kugura ngari ingi na wendie kana mbeca ciaku nenda gustwara handu hangi. No nyende kumenya atiriri ta tuthathaurire uhoro ucio wa gukorwo ukiendia ukigurira mundu ngari no ukimwenderia hihi mbeca iria nini ungikorwo ukiigithia na inyuĩ ni iriku, na hihi kana andu no manyitane hihi tuge ngari ni 400 kana ni 500 600 no tunyitane turi andu 3 tugure ngari hihi no ukorwo gitutariria uguo ni kuga ati mundu no agure ngari nenderio? Tubangite investors ya na irathi 3. Kirathi kia mbere kiria kinini muno ni kia andu aria makoragwo na thi wa 500,000. No tukauga mbeca iria nini muno tungitikira wira-ini wa ngari kuma kwi mundu mwe ni 300,000.
andu acio tumetaga silver investors na riu acio ria twikaga tondu mbeca ciao citiganite kugura ngari ya mundu ucio enyika tunyitanagia na cia mundu ungi riu tukarehe ngari koguo tumarihaga faida o thutha wa mieri ina no ni turi andu angi metagwo gold investors aria mena iguru wa kuma 600,000 guthie na iguru riu ucio ena mbeca njiganu cia kugura gakari karia kanini muno market-ini riu ta Toyota Vitz kana ka Mazda Demio kana gakari ta Suzuki Swift kana Honda Fit riu ucio tukumurehera gakari kauna ritwa riake na tucoke tukendie no ni turi angi twitaga platinum aria makoragwo na milioni 1 na guthi na iguru riu acio ni tuhotaga kumarehera ngari nene ta Toyota Fielder Toyota Premio na mundu wina milioni 4 milioni 5 no tuhote kumurehera ngari icio cire 5 kana tumurehere ngari imwe inene tutanathie break ri no nyende kumenya atiriri Mwangi tondu ithu agikuyu tutaraga mathabu na mathabu ciringi na ciringi kumenya ndaigithia ha nguona mbeca cigana juge practically ndina 500,000 na wanjira kunjokeria faida na thutha wa mieri ina ndakunengera 500,000 Mwangire uganjokeria cigana gwa kahinda kaigana ati macokio ni 10% kana gicunje gia 10 hari igana uguo ni kuga waiga 500,000 thutha wa mieri ina urehoka ni ugathondeka ciringi 50,000 ndirehoka kana ni ngathondeka ni ugathondeka 50,000 10% tuge uga milioni 1 ugathondeka igana rimwe tuge atiriri umuthe mweri wa February ni ndi urambiriria February January February March April May muico ngagira cie 550 niguo rauga haya reke tukorwo tugithie break uhoro cio ni ndaigua ndirenda riu kuya karamu na karatathi reke tukorwo tugithie break nigetha tucokererie na Eric Mwangi niwe CEO Maridadi Motors na hihi ni gukorwo agituteithiriria muno maundu megie uguri wa ngari na ni mundu uria waumira muthenya wa umuthi mundu uria mweru kuringana na maundu maria twanariririo uhoro wa ngari ni ati no ugure ngari handu wa kuigithia kundu kungi ukagura ngari thutha wa mieri ina ugathondeka gicunje kia 10 gia mbeca iria uneanite 10% ati ungineana 500,000 thutha wa mieri ina ukaneo ciringi 550 handu ha kuhurukia mbeca ri tutigugikorwo tukika biashara na hihi nimegutwira atiriri meshu ati mbeca icio ni ngaciona na ingiaga guciona ri tugacokia ngatho ni undu wa guthi na mbere na kunyitanira na ithuĩ Kameme TV muthigi wa ruriri wi wa bata muno na turathi na mbere na kuigithia ndakwirire tugatonga hamwe tukarirania hamwe tukohiga hamwe tondu wi wa bata makiria umuthi twina Eric Mwangi na ni CEO Maridadi Motors aragitwira atiriri handu wa kuigithia kundu utaramenya mbeca ciaku kana ikanywa mai ri guraga kari magakugurira gagacoka gagaciara na ni gugikorwo agitwira atiriri kuri andu matarenda kugura ngari cia kuigithia kuri mundu renda gukorwo agitwarithia ngari yake tondu andu matituraga mathiete ta na maguru ta nyamu cia githaka kuri mundu wina mbeca ciake na ni arenda gukorwo akigura ngari yake na hihi ni gukorwo agitwira atiriri assurity ati ngari yo marehe ni njega muno ni riko na hihi matwara marehe ngari yo ri wina assurance riko ati ni ukaneo mbeca icio thutha wa mieri ina Mwangi ciuria icio ni wanyita iria ndakorwo ngiuria assurance ya te mbeca ici ndaigithia ni igacoka na gicunje gia 10 thutha wa mieri ina ni iriku reke tuge biashara yothe andu mahuraga ni koragwo na risks ciayo no ni hakiri maundu tugaga mitigations ya risks icio so ndu wira turaruta ni tuge tugura ngari tariu for example turagura ngari kuma Japan hena kindu twitaga marine insurance na gwiciria mugeni wa kore uma nake rucini ni akwarite horo cio ati twagura ngari yo Japan ni tumigagira insurance guku Kenya ya kuhakikisha ati undu ngikika ngari yo yae gukinya Japan no turiho ngari yo ni insurance company na insurance yo ikavaga ngari yo kuma ikiuma Japan nginya riria igakinya kiwanja gitu guku Nairobi riu yakinya kiwanja ni gitu Nairobi ni gukana riu no ukimigire insurance ya guku Kenya no na ithuĩ riu twita kambuni kiwanja gitu ni gikoragwo na insurance ya gukava ngari iria twina cio hau iyo ni assurance ya mbere assurance yo engeni ati experience ira twina ni tui kambuni ria tungiruta wira nacio Japan ni tui kuria tungituma mbia na kuria tutangituma mbeca ni undu wa kahinda karia tukoretwo wira-ini wana iguang'ano nyingi cia mundu kiumbe wageririe kugura ngari Japan
agituma ngari gwe kambuni atuma ngari kambuni yo ikihinga website niguo na ikihoria thimu niguo riu ithuĩ tondu ni twi kambuni iria legally registered Japan cia kwendia mitoka tukoragwo na uhakika ati tutingite mbeca cia mundu tukigura ngari bũrũri wa nanja kindu gia kingi wa njira Mura Bank na experience ya kambuni yanyu gukorwo ina kiria hindi no muragurira ngari mukanyenderie tondu ni no ndigurire ngari na njikare muno ingĩkendia inyuĩ ni client mutari murahunia ngari kana mwendagia atia uri hathia ni ati ithuĩ ni undu wa marketing ira twikaga maita maingi hindi ciothe tukoragwo tugicaria ngari cia customer tutari nacio ni tondu ni twikaga marketing uyu niguo wira uria ithuĩ turutaga o muthenya na ni tukoragwo tukihota kumenya ni ngari iriku ina market gwa kahinda kana riu uyo ngigurira wi mundu kiumbe rimwe ni ukurehe ngari ikorwo ngari yo kahinda kau ndiri na market kana ni guthira rathira market na ngari yaku yahitukwo ni namba tondu akenya ni tuge ni andu mena kirathi mendaga gutwarithia na mbere ya iguru muno riu tha ici ukora mundu othe enda gutwarithia KCP kabisa riu we warehe yaku yatigwo KCM kana KCL ukora ni kwaga igagukurira maitho hau niguo na riu ndi no mwa koguo urenda kuga mwangi mukoragwo mwina client metereire ngari na mutiramahunia maita maingi tukoragwo na customer metereire ngari na tutiramahunia niguo mundu uyu urakienda gukorwo mwangi agitwarithia ngari na ndari na mbeca mundu urenda gutwarithia ngari ndari na mbeca riu mabengi ni mokire na aikorwo hena maroni maria bengi ciheanaga na njira iria huthu muno makeria mahinda-ini maya ni maroni maria metagwo secured kana hena security hena kindu bengi inginyita yendie mundu ucio angeremwo ni kuriha roni ni ngari ino na riu roni ya ngari ihana uguo riu mundu uria ungikorwo atari na mbeca cia kugura ngari cash tukoragwo tunyitanite na mabengi maingi muno guku bururi-ini nigetha tuona customer tukahota kurora bank statements ciaku cia mieri 6 na tukahota gugutara tugakwira bengi no ikuhe mbeca cigana na cia kugura ngari muthemba muna niguo turathi na mbere na kwaraniria na Eric Mwangi CEO Maridadi Motors na ni aragitwira maundu maingi muno megie uguri na thuguri ya ngari na hihi no ngoro ndirakuriria kiuria kiria kiagirire no nyende ukorwo kihura thimu nigetha urie kiuria kigimainie na kiria araria tuhurira thimu kugerera namba icio ci maguru-ini ma TV yaku na nigetha Mwangi akorwo gigucokeria na nigetha ukorwo ukiiganira na ugie na umenyo tugicokereria ni mugiraga mukoragwo na kambuni mu importagira ngari kuma guku in case ingikorwo mieri iyo inai ngari yo ndigukorwo iguritwo kiuria kiu ni kiega muno tondu ni tugire biashara yothe yama ndiagaga tumoritu na ni tuge rimwe tungigura taru ngari 50 kana ngari 100 hatikuga ngari imwe kana ngari icio igire cia cererwo ni kwendio riu he kindu contract ni itu ya muigithia itagwo buyback guarantee na uria buyback guarantee yugaga ni ati tungikurehera ngari tukorwo tamiedetie thiini wa mieri ina no utwandikire marua maku urenda tukurihe ngari yo na twakuriha ngari yo tugukuriha na faida ya gicunje gya 5 harĩ 100 nyo itagwo 5% niguo nigetha ndukae kurira oro uguo angikorwo reke ngoro gicokera ki aja ya kunjira kana ndanyita angikorwo ngari yakwa ndigukorwo yendetio gwa kahinda ka mieri ina ni mukunjokeria mbeca ciakwa na gicunje gya 5% na inyue mugikio 5% tondu mutiendetio na inyue na hihi no nyende kumenya atiriri hindi iyo mwagikorwo mukiendia ngari icio ri mwarikia kwendia ri mujikagirira mbeca ciakwa account-ini yakwa ikande kugiragiraga hau haringanaga na uria customer kwenda ni kuri customer twendagia ngari agatwira ni ndenda faida tu mugure ngari ingi so customer ngiuga arenda faida tu tugure ngari ingi tukumwikirira faida account-ini yake na ithu twe mbeca icio twitie ngari ingi kuma Japan no customer ikorwo augite arenda gucokeria mbeca ciake cie ciothe riu ithu tukwendia ngari tucoke tumurihe mbeca ciothe enda gugacokia marihi maitu mothe tumekaga through bengi ona yo gituriha tutitikagira kureherwo bia cash office no muhaka ugure bankers check kana uci deposit fegi nigetha ukare na receipt yaku ya kuonania ni waturiha mbeca cia kurehera ngari no nyende kumenya atiriri thiini wa thuguri ino ya ngari ri ni maundu mariku mukoragwo mihinga kana moritu mariku mugeragira maria makonainie na thirikari na mungienda gukorwo mukihuthathithirio ki taru ni kurakoretwo na kihinda namba ciraceragirwo muno ugakoraga ni urihire ngari yaku igoti na warihira igoti riu kuringana na uria ngari tu registaga matuko-ini maya ni ati ndiagiriirwo kuma CFS kana kuria port
itahetwo namba riu ni gukora rimwe ngari yaku ni heirwo namba system-ini ni uramenya ngari yakwa namba nina no wathi kuoya mabati kuri thirikari kana NTSA ugakora mabati mau ibati ritikinyete kugo ndungihota kunengerwo ibati ukarute ngari riu ngari yaku yathi na mbere guikara kuria gwa CFS is a private entity ita entity ina inyitanire hanini na thirikari tondu thirikari ina interest tondu ni bonded warehouse riu mundu ucio no eguthi na mbere gugucharge storage ya ngari iyo onokorwo we ni urihite igoti undu uria tungenda ni ati twarikia kurihira ngari igoti namba cigakoragwo cikioneka o hindi iyo nigetha turute ngari tunengere customer niki gitumaga icererwo riu tutingimenya tondu riu ucio ni maundu ma thirikari ni maundu ma thirikari no maundu mau mungienda mukorwo mukihuthirio kana hena undu ungi undu ucio tungihuthirio no ukorwo gituteithia muno rimwe ne tuikaraga twetigirite muno uhoro wa igoti ria ngari kuongererwo rimwe budget igithomwo andu aria mendagia ngari tukoragwo tunyitireire mara na ngundi to tutiramenya ni ngari iriku ikuongererwo njuti na ni iriku itekuongererwo na rimwe ngari ni yongagirirwo njuti imai-ini na ni werite customer gukinya na milioni 1 niguo riu thirikari yongerera igoti ria igana rimwe he ngari yo kana 200,000 gokorwo wi undu muritu muno kwerethera customer ati ngari no ndakwendeirie itongereirwo njuti no ru njuti ni yatuika ni yakuhaica Mwangi twaremirwo no gwithondekera ngari guku bururi-ini ni turi kinya hau kahora to tarugo na gwitu Maridadi Motors ni tukoragwo twi dealers at Toyota Kenya na ni twikaga kindu gitagwo body building kugo ni tuhotaga gu convert chassis ya hino igatuika either bathi kana igatuika lori na tuge riu ni ikinya ria mbere rucio ni tukahota gukorwo tugithondeka ngari no na ndagika eno tutire thutha muno tondu haha Thika KVM ni tuthondeka ngari itagwo Mobius which is a Kenyan product na ni twajitie kumiendia na ni njui ria mara launch ile version ya keri ina demand nene muno ni muramendia nyui ithu tutiramedia tondu tutire dealers yao no ni jarite na andu maigana na magurite ngari yo na ni andu akenu ni njega makagwa ni ngari njega etagwo Mobius ni ngi hana kara Rover hana kara Rover no iguthakarire muno ni tugwetha ngari iyo reke tukorwo tukioya thimu nigetha andu makorwo makiuria ciuria hello Ogeti ukijana msafiri ingi no wacoka ndatoka ngisi niguo nundu gukune jiwe zinda ngakanja ukerewe agetheria ciu ndagitheka muno ta kuri oki mukibana terewe ciu kandi mende ngari ya sekendi na kwa ni mende ngari sekendi mundu angimyo natya niguo na kwa ni mende mundu lakenge mwana telegeza mumwendeje niguo ni egutwira kijana msafi reke tuoe thimu ingi hello umuthi thimu ndio niki irathie na mbere na hakiri na gathina ga thimu reke tukorwo tugithie na mbere na kuoya thimu hello hello turaria na kuma mwena uriku Mwangi kuma Kirinyaga kwana atia Mwangi Kirinyaga kwagirite ria bai Avai karibu sana aria na mugani witu Mwangi urenda kumwira atia Badakuri siyo tonde gwa horwa bangi statement ri no nginyo kuro bangi te mieri 6 ri niguo idio ta juari nya kindu takahwa kana masani ri niguo ambesa sito tunyitaga ta kindu takahwa tunyitaga wanu ya teguo niguo bangi teithia mundu ati akienda kugura ngari nao niguo angirora kino tondu riu nginyo kuro ndo urenda kuoneka bare ya for 6 months niguo idio tuonaga mbesa samwa kogu niguo ni egutwira thank you muno nikitua thimu ingi hello nitukorwo tugithii na mbere hena gathina kanini muno ga thimu ni iratinuka na no ukorwo ukihura nigetha tukorwo tugithii na mbere turathii na mbere na kwaraniria na Eric Mwangi niwe CEO wa Maridadi Motors ni worio ciuria worio kiuria kia mbere kuma o Kirinyaga na moria atiriri muonekaga ku no acoka oria atiriri ni mwendagia ngari nguru tuonekaga tuwe thimu imwe nigetha tukorwo tugithii na mbere hello tuguthie na mbere tukoragwo haria barabara ya Kiambu handu hetagwo Ridgeways akuhe na kirafu kiwekaina muno gitagwo Walkabout na hau twina kiwanja kiria twendageria ngari na woka hau mbere hena mall jeru irakirwo iratwo Siata City Mall opposite na kuma Ridgeways hau niho office itu ya wigithieri hau niho tuguragira ngari kuma mabururi ma nanja
nĩ mũrĩ ngari igũrũ nĩ tukoragwo na ngari igũrũ tondũ he customers arĩa hihi twakĩenderie ngari mĩaka 3 mĩaka 4 mĩhĩtũku na nĩ marenda ku upgrade na nĩ makoragwo makĩenda ku upgrade rĩu nĩ matũrehagĩra ngari icio ngũrũ rĩmwe nĩgetha tũhote kũmarehera ngari njerũ nĩyo rĩmwe twĩtaga trade in na twareherwo ngari icio nĩ tũcigaga rĩmwe hau kĩwanja-inĩ koguo mũndũ ũgĩkorwo na interest ya ngari iyo ngũrũ no acere kĩwanja-inĩ na nĩ ekũmĩona koguo ngari ngũrũ wendagia cia koguo mũndũ ũngĩenda ngari ngũrũ no oke na mũkĩmwendagĩria na bei ya thĩ tũmĩendagia na bei ya thĩ nĩguo no nĩ wega kuga mũno atĩ ithuĩ tũkoragwo mũno tũgĩ specialize na ngari iria njerũ cia kuma na nja iria twĩtaga fresh imports no ũkiuga mũrĩmi mũnini angĩenda gakari kangĩ ndangĩkĩaga nĩguo ũngĩenda na kũrĩ mũndũ woria atĩrĩrĩ ũcio o wa na kũu orie ũhoro wa mbeca ciao arĩmi a kahũa reke njĩre mũrĩmi ũcio nĩ atĩ ti kuga atĩ we ndangĩheo mbeca tondũ kuga atĩ bengi nĩ ĩtagia bank statement ya mĩeri 6 kĩndũ kĩrĩa makoragwo na bata wa kũmenya nĩ atĩ mbeca iria ciraingĩra na ũrĩa cingagĩra koguo cingĩkorwo cia mũrĩmi cingagĩra rĩmwe mwaka na no mbeca cingĩhota gũtũma aheo rũni bengi thikũ ici nĩ ciatuĩkire flexible tondũ rĩu ũngĩrora macukuru maita maingĩ yo mbeca ciao cingagĩra rĩmwe gwa kahinda ka mĩeri 3 rĩu makĩheo rũni meta cukuru maheagwo rũni marĩrĩhaga o tamu koguo ona mũrĩmi onake ta rĩu arĩmi harĩa Narok tondũ nĩ mendereirie ngari ingĩ mũno nĩ ũgũkora nĩ maheagwo rũni mararĩha kũringana na ũrĩa magetha mao mahana kana ũrĩa bonus ciao cirauma koguo ti kuga mũndũ ndangĩheo ngari tondũ kana ndangĩheo rũni tondũ nĩ kĩrĩa nĩguo na nĩ ũndũ ũngĩ ũrĩkũ ũngĩenda gũkorwo ũkĩongerera Mwangi no nyende kuongerera atĩ mũndũ ũrĩa nake wĩna mũcara nake no akorwo akĩheo rũni nĩ bengi akagũra gakari ga gũtũmĩra na akahota kũrĩha pole na njoke njuge atĩ ithuĩ twĩta Maridadi Motors tũmĩkaga sure atĩ ngari iria tũrarehe kuma na nja nĩ irarorwo mũno nĩguo hena partners iria tũkoragwo nao mabũrũri ma nanja arĩa mahotaga gũthiĩ kũrora ngari iria tũragũrĩra customer nĩgetha to make sure nĩ ngari njega yoka gũkũ Kenya nĩguo na tũgĩthiĩ na mbere ndona nĩ watũrehera maũndũ mega ndigwĩciria tũrĩ twamũkĩra mũgeni ũrarehe maũndũ mega na mwĩroreri wa Kameme Maridadi Motors nĩ makwendete mũno na nĩ tũrĩkũragia kĩũria o mũthenya na wacokia kĩũria kĩu Maridadi Motors marĩkũheaga thaa ya mũirĩtu na thaa ya mũndũrũme ũgacokia kĩũria na tũrĩtigagĩrĩra atĩ thaa ĩyo nĩ ya gũkorwo igũkinyĩra na ndakĩona ndĩna iheo haha no watwĩciria na njĩra nene mũno kuma rĩrĩa twahingũrire Kameme tũtirĩ tuona mũgeni ũkuma na njĩra areherere mwĩroreri wa Kameme kĩheo na hihi no nyende gũkorwo ngĩmuonia nyita ĩno nĩ ya men na ladies nĩ wakiona kĩrĩa twareherwo nĩ Maridadi Motors o gĩthiĩra na mbere na kũria ciũria ciaku Maridadi Motors makĩrehe kĩheo na nĩ twacokia ngatho kuma rĩrĩa twaciarirwo Kameme TV tũtirĩ tuona mũndũ wa gũtũrehera kĩheo na hihi nĩ ngũkorwo ngĩkũhingũrĩra kĩheo nĩ gathaa na nĩ ũrĩkoragwo ũkĩamũkĩra thaa 10 hallelujah kuma Maridadi Motors angĩkorwo nĩ ũrĩcokagia kĩũria o mũthenya wĩ mũndũrũme wĩ mũirĩtu wĩ mũtumia na wĩ mũndũ mũkũrũ na kana wĩ mwana nĩ ũrĩkoragwo kĩamũkĩra kĩheo gĩkĩ gĩa thaa kuma Maridadi Motors wow koragĩ twĩciririe na njĩra nene atĩa customer nĩ kĩndũ gĩa bata tondũ nĩo matũmaga biacara ĩthiĩ na mbere nĩguo ũguo nĩ twendaga gũikaraga tũkĩ appreciate customers aitũ nĩguo na customer wothe ũgũrĩte ngari Maridadi Motors na tũtinahota kũmũkinyĩria kĩheo gĩake hĩndĩ ya thigũkũ nĩguo angĩgerera wabici-inĩ citũ harĩa Kiambu Road kĩheo gĩake kĩ wabici-inĩ ekũnengerwo nĩguo koguo wauga tũragie kĩũria mũthenya mũndũ ũrĩa wanyita nĩ mũrĩmũrehagĩra thaa mũtumia mũirĩtu mwanake mũthuri na nĩ assurance nĩ gwega nĩ tũrĩkoragwo tũkĩũria kĩũria o mũthenya twakĩona wĩna ĩngĩ hau no ũkorwo gĩtuonania rehe wengĩ ikorwo ngĩona ĩno nĩ ya mũndũrũme ĩno nayo nĩ thaa ya mũndũrũme anga nĩ njega ĩno nayo nĩ thaa ya mũndũrũme ũgĩkoragwo kĩamũkĩra kĩheo ta this one international wagikoragwo kiona mahinda makuria maikarite mwiroreri wa Kameme TV Maridadi Motors magwĩcirĩtie na njĩra nene mũno na nigetha ugacokia kiuria ukerorera na ugacokia kiuria ukaneo nĩ ngatho nĩ njũĩ andũ arĩa a mbere megũkorwo makiuria ciuria nĩ megũkorwo makiamũkĩra thaa ĩno wĩ mũirĩtu kana wĩ mutumia kana wĩ mwanake wĩ mũirĩtu wĩ mũthuri tũrĩkoragwo tũgĩkũnengera thaa ugathiĩ wĩ smart tukĩte no ĩno rĩu tini ũgũgĩtigĩra nĩ ngũgũtigĩra nĩ ũndũ wa kipeo cha Christmas nĩ na kaheo ga thigũkũ nĩ ngatho mũno na hihi nĩ atĩ ũngĩenda kuongerera no nyende kuongerera njuge atĩ biacara ĩno ya kũgũra ngari tũkĩendagĩria andũ
nĩ tũgũragĩra nginya andũ arĩa makoragwo me ngurubu kwĩ andũ maigaga icofo ihotho kana ngurubu tondũ nĩ gũkora rĩmwe andũ nĩ makoragwo macokanĩrĩirie mbeca no matiramenya nĩ atĩa mangĩka nacio nĩgetha cithiĩ na mbere gũkũra nĩguo ndĩramenya ona kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ kĩregete ũheo taranda ũthiĩ ũmĩthike handũ koguo rĩu andũ arĩa mahotete gũcokanĩrĩria mbeca igakinya 600,000 igakinya mirioni 1 2 3 4 5 no moke tũikare thĩ wa wabici na tũcire nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩmateithĩrĩria kũhũra biacara ĩno. Ũngĩthiaga na mbere na gwĩkĩra thaa yakwa ndũgecirie gũcoka nayo Mwangire, ndaigua kwĩna thimũ irahũrwo, reke tũkorwo tukĩoya thimũ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere nĩgetha ndice na thaa. Hello. Hello, kũhana atĩa? Aka gũtirĩ na ũru, kĩũria gĩakwa kũũragia atĩrĩrĩ. Ũria mwana witũ. Thimũ ngari icio rĩu irendio marendia rĩ. Nĩguo. Nĩ ta cio wagũkĩa mbeca cigana iria kĩragĩrwo mũndũ ta 200,000 ũguo gũthiĩ nginya 400,000 mũndũ no one ngari. Atĩ kuma 200,000 nginya 400,000? One ngari njega. Nĩguo, ĩno tũrarĩrĩria ũhoro wa ngari ngũrũ kana ngari njerũ? Ngari ngũrũ. Nĩ egũkorwo agĩtũcokeria, nĩ waigua kĩũria kĩu? Reke tuoe thimũ ĩngĩ, nĩ egũtũcokeria thaa ici. Thengiũ mũno, ndiũĩ kana hakĩrĩ na thimũ ĩngĩ. Hello? Thimũ hena thĩna ũmũthĩ no nĩ tũragĩcokeria Ngai ngatho nĩ tũroya ĩmwe. Cokeria kĩũria kĩu Mwangi. Nĩ tũkugĩte atĩ nĩ tũkoragwo na ngari imwe ngũrũ na nĩ ikoragwo cikĩendio na thogora wa thĩ rĩrĩa cikuo kĩwanja-inĩ. Koguo mũndũ angĩũka nĩ egũcoka akore ngari iria tũkĩrĩ nacio na agĩhote gwĩthima one nĩ ĩrĩkũ ĩraingĩrana na mbeca iria enacio. Na hihi no ũmacokerere atĩrĩrĩ, no manyitane ngurubu? Wakorwo ukiuga ũguo nĩgetha thimũ yaingĩra. Ndakorwo ngiuga haya andũ arĩa makoragwo macokanĩrĩirie mbeca ta ngurubu na rĩmwe nĩ makoragwo makĩhũra biacara rĩmwe cia kũgũra mĩgũnda makĩendagia, no na biacara ĩno ya ngari nĩ biacara mangĩhota kũhũra na makona atĩ nĩ ĩrakũria mbeca iria mahotete gũcĩva. Tondũ ta rĩu andũ macokanĩrĩirie mirioni 1 mangĩhũra biacara ĩno mwaka mũgima, mwaka ũgĩgathira mbeca ciao cigakorwo ikinyĩte ci mirioni 1 na 300,000. Nĩguo. Kĩroto kĩa Maridadi Motors nĩ kĩrĩkũ? Kĩroto kĩa Maridadi Motors nĩ kuona Mũkenya wothe akĩhota gũtwarithia ngari. Tũhũthie wĩra ũyũ wa andũ kũgũra ngari, andũ matige kuona ngari tarĩ kĩndũ kĩa mũndũ mũtongu. Ngari nĩ kĩndũ kĩa mũndũ wothe ũkoragwo ena bata wa kumagara. Ona cũcũ ũrĩa mũkũrũ tũngĩhota kũmũteithia akorwo na gakari arahota kumagara nako agathiĩ handũ kũgeithia nyina wa ng'ania kana cũcũ wa ng'ania nĩ ũndũ wagĩrĩire mũno. Na twagũra ngari ici no tũrathondeka mawĩra, makanika nĩ ekuona wĩra, mũndũ ũrĩa wendagia petrol station nĩ ekuona wĩra, mũndũ ũrĩa uma hawa insurance nĩ ekuona wĩra, noguo nĩguo tũgũthiĩ na mbere gũkũria economy. Na rĩu hihi nĩgetha gĩkĩro kĩrĩa mũndũ akoragwo akĩrĩgĩrĩra atĩ ngakũra haha kuma haha nĩ kĩrĩkũ mũkoragwo mwĩta Maridadi Motors, kĩroto gĩaku kĩrĩa kĩa harĩa gacumbĩrĩ nĩ kĩĩ? Ithuĩ ũrĩa twĩroreire nĩ kuona atĩ tũhote gũthondeka kambuni kuma nja wa Kenya na ihote gũteithia mabũrũri mangĩ ma Africa. Tũkorwo twĩna branch ya Maridadi Motors in Uganda, Tanzania, Rwanda na mabũrũri marĩa matũthiũrũrũkĩirie. Tondũ ũrĩa tũnyitanĩte gĩthirikari tũkagĩa na East African Community, ũguo noguo nao ahũria biacara arĩa me mabũrũri maya magĩrĩirwo gwĩciria ũrĩa mangĩhũra biacara mabũrũri maya mangĩ. Nĩguo. Na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, no nyende ũtare mũndũ mwĩre atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũndũ aragũra ngari rĩ, kũrĩ andũ makoragwo magĩthiĩ kũgũra ngari tondũ inyuĩ mwanendia ngari Maridadi Motors mũno gwa kahinda kaingĩ. Mũndũ agĩrĩire gũkorwo akĩrora kĩ? Ũkĩgũra ngari maũndũ marĩa mũno wagĩrĩirwo kũrora, ũndũ wa mbere nĩ kũrora ngari yo condition yayo. Ndũkae gũthiĩ kũgũra gĩkorogoco kana ũgũre ngari gũthiĩ gũgũtũragia kwa makanika. Tondũ tugaga mũndũ aragũra ngari, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa arenda mũhe nĩ kĩndũ gĩtagwo convenience. Atĩ wokĩra rũcinĩ ndũrĩ na nganja kana ngari yaku nĩ ĩkũruruma. So nĩ wagĩrĩirwo kũrora condition ya ngari yaku mũno, na ithuĩ twĩta Maridadi Motors nĩkĩo tũmĩkaga sure atĩ ngari citũ citanauma mabũrũri marĩa tũragũra, twĩna kambuni iria tũhete wĩra kũu kana iria tũnyitanĩte nacio cia kũrora kũ make sure atĩ ngari yo maratũtũmĩra nĩ ngari njega. Ũndũ ũcio ũngĩ mũndũ agĩrĩirwo kũrora nĩ ũhoro wa maratathi ma ngari ĩyo, nĩgetha ndũkae kũgũra na igua mũndũ nĩ agũra ngari ikamũtwaraga macira, tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ agũrire ngari ya kũiywo handũ na mũndũ woragirwo, kana rĩngĩ mũndũ nĩ oragirwo handũ kana nĩ ekĩte accident ĩgĩcenjio namba. So nĩ wagĩrĩirwo kũrora mũno ũrore atĩ logbook ya ngari ĩno ũragũra nĩ ĩratwarana na details iria ci ngari-inĩ ĩyo, okorwo nĩ chassis number na engine number, nĩgetha ndũkae kũgũra mũrigo wa gũtũra ũthiaga macira. Ũndũ ũcio ũngĩ ũkagĩrĩirwo kũrora nĩ ũhoro wa thogora.
ati o ngari nä kä rä market price yayo ndukae gå gä thiä kå gå ra ngari kwä må ndå å renda gå kå hinya må no make sure nä å ragä a kä ndå gä tagwo value for your money å ragå ra ngari å na thogora å rä a wagä rä ire au nä maå ndå marä a må ndå agä rä irwo kå rora na njä ra nguhä akä gå ra ngari niguo nä ngatho må no Mwangi na tå rathiä na mbere na kå rä kä rä ria na niä nä ndekä ra thaa yakwa ya maridadi yandä kä two maridadi luxury move your status na ngari nä å kå gä ya maridadi amen rä u rä tå korwo tå gä kinya ikinya ndä rona mbå rå nä å kiria ndendaga kå igua handå ndä raheo kä ndå na ageni ake gå tirä kä ndå marehaga magä å kaga gå ikara haha no hatikä rä na thä na nä egå gä kä ra agä kä ra na nä tå gå korwo tå gä kå ria kä å ria o må thenya å gagä korwo å gä cokia na nä getha å kaheo thaa ä no ya kuma Maridadi Motors nä kambuni matå cirie na njä ra nene må no tukorwo tukirikiria nä ciugo ciaku cia muico nä irĩkũ? Ciugo ciakwa cia muico nä atä ithuĩ twĩ ta Maridadi Motors mũndũ angĩenda gũtuona no atũkore harĩa Kiambu Road harĩa Ridgeways na tũkũhota kũmũteithia na njĩra ĩrĩa ekwenda okorwo arenda kũigithia nĩ tũkũhota kũmũgũrĩra ngari na yoka tũmĩendie okorwo arenda kũgũra ngari hau kĩwanja nĩ tũkũmwenderia na ona akorwo arenda tũmũgũrĩre ngari kuma bũrũri wa nanja yake ya gũtũmĩra wĩra ũcio no tũkũmũrutĩra nĩ egũkena. Na nĩ ndiendaga mũndũ Mwangi kuma gũkũ ũtarĩirie mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrora na njĩra nene mũno na magakorwo makĩingĩra hatĩka-inĩ maihũirie mĩcinga airĩtu nao magagĩkorwo na thĩna mũingĩ mũno no nyende warĩrie mbeũ njĩthĩ kamera namba ĩmwe. Mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ingĩenda kũmĩra nĩ atĩ Gĩkũyũ kiugaga mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia kabisa. Ona kũngĩkorwo economy rĩmwe nĩ ĩgĩthiaga ĩkaritũha mũndũ ekĩra bidii na arega gũkoma na arega gũikara mũciĩ no egũthiĩ na mbere agĩthiaga agĩcemanagia na andũ mekũmũteithia. Ithuĩ ũrĩa tũreretwo gwitũ nĩ mami kuma tũrĩ anini nĩ atuonirie atĩ no mũhaka wĩtĩkĩre kũruta wĩra. Nĩ twathiaga rĩmwe gũtua kahũa kũndũ gwetagwo kwa maingĩ, nĩ twathiaga kũmũteithia kũrĩma na rĩmwe nĩ tweragwo Angaci tũkerwo angĩkorwo ndũkũrĩma ona kũrĩa ndũkũrĩa gũkũ ranji nigetha rĩu ũkahota kũmenya atĩ no mũhaka ũrute wĩra nigetha wĩke atĩa nigetha ũrĩe. So mbeũ njĩthĩ ingĩmĩra twĩtĩkĩre wĩra na twĩtĩkĩre kwanjĩrĩria mũtĩ ndũhaicagwo kuma na igũrũ wahaicagwo kuma na thĩ. Angĩkorwo we kĩrĩa ũkũhota kũrĩma ndagĩka ĩno nĩ tũgũkũ anjĩrĩria na tũgũkũ tũu tigaga gũtwĩra atĩ nĩ wenda kũrĩma mbarathi na ndũrĩ ũranjia kũrĩma ngũkũ iria ũngĩhota gwĩka atĩa kũrĩma. Twĩtĩkĩre kwanjĩrĩria harĩa tũrĩ tondũ thabarĩ ya kũndũ kũraihu yanjagĩrĩria na ikinya rĩmwe. Wala nĩ ndona mũthenya ũmwe nĩ ũrĩũkagwo waciarĩirwo mwena ũrĩkũ? Niĩ njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Gaciĩ harĩa Kĩhara. Na ngathomera oro kuu Gaciĩ primary school. Nĩwoka kũrũnga igĩrĩ mũthenya ũmwe tũhe mwĩhoko. Thĩna ũrĩa wanarĩa mũnene nĩ ũrĩkũ? Ũndũ ũrĩa ndanona mũnene mũritũ mũno nĩ kahinda mami nĩ akoragwo na ng'ombe na ng'ombe ĩyo nĩyo yakĩrĩ source of income ya family na nĩ ngũririkana he hĩndĩ ng'ombe ya mami yarwarire ĩgĩkua na ngĩona mami akĩrĩra na ngĩigua ũru mũno nĩ kuona atĩ mami nĩ arĩra tondũ ng'ombe yake nĩ yakua. Rũgamĩra hau nĩ ũgũka gũtwĩra rũgano rũu. Nĩ ngatho mũno Mwangi nĩ ũndũ wa gũka Ngai wa muoyo arokũrathima. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa iheo cia Maridadi Motors. Rĩu ona nĩ ndacenjia gathaa tondũ ngirĩ wa kamwe rĩu nĩ ndagĩa twĩrĩ. Karibu sana. Ngai wa muoyo akũrathime na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria ihinda rĩngĩ. Thank you mũno. Na tũkiuma na Maridadi Motors tuma na Mwangi na nĩwe CEO na nĩ agĩtwĩra maũndũ mega na manene marĩa mangĩkorwo ũkĩona na ndũkanemene hĩndĩ ciothe ndũkaneire no ũkorwo ũkĩona ũndũ mũnene. Angĩkorwo ng'ombe yao nĩ yakuire na matiakuire marĩ o muoyo wĩtĩkie Ngai nĩ atũraga muoyo. O kĩũria o mũthenya ũgakĩgwatĩra thaa ta ĩno na ũgagĩkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ ngagĩtigĩrĩra atĩ nĩ wamĩoya na nĩ wagũkorwo ũkĩmenya mathaa na nĩgetha ũka move your status.